Kĩharo-inĩ kĩa Nyamathũmbĩ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo magana ma atwarithia a bodaboda macemanĩtie kũhoera bũrũri mbere ya gĩthurano kĩa mweri tũrorete. Atwarithia aya manyitanĩire na mũgambo ũmwe na kuga kĩmera gĩkĩ gĩa kambeini matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti harĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ ona kana kũhunjia mĩario ya rũmena. Twanjirie mwaka ũyũ tũkoragwo tũgĩkaga o mwaka nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩthiĩ mbere ya Ngai. Andũ aitũ matithiaga kanitha nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio tofauti, no moka haha mũndũ aigua kiugo na gũkorwo agĩgucĩrĩrio harĩ Ngai. Nduthi nĩ marenda mahoya tondũ nĩ marathigia na accident nyingĩ mũno. Ũngĩthiĩ mathibitarĩ mothe, andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa thibitarĩ today nĩ andũ a nduthi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwena ũyũ Dominic Waweru, mũtwarithia wothe ũrĩthiaga mũgarũ na watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ arĩkinyũkagĩrio makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra sekta ĩno ndĩnahũthĩka ũru. Mũndũ amenye nĩwe wĩ barabara wiki na accident ĩngĩhappen ĩkũmũhappenera wiki, koguo nĩ ahote kwĩmenyerera in all ways. Morĩtie ateti gwĩthema kũhunjia mĩario ya rũmena, kũrĩa morĩtie atongoria kũmanyita mbaru ndeto-inĩ ĩno ya kũhunjia thayũ. Nĩ twahoya mahoya maingĩ, ona oho nĩ twahoera bũrũri-inĩ witũ na twahoera atongoria arĩa mararũgama. Mũndũ ndagetĩkĩre gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhũthĩrwo ũru, atĩ ũkorwo nĩwe ũrathũkia bũrũri na gwĩka maũndũ ma wĩkinaĩ, tondũ nĩ ũheirwo ciringi 10 haha kana waheo 50 harĩa. Twambe tũige thayũ na gũtiramakania wĩ mũrengo ũrĩkũ wa siasa. Ũmenye wona kwaga thayũ onawe hau ũrĩ ndũkũruta wĩra. Hamwe na arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro hamwe na nyoteri a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ Paul Mugo na Ndung'u Ikenye. Ũgitĩri wa andũ a nduthi nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega andũ arĩa matarĩ na shade mahote gwakĩrwo shade magĩe kĩruru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.